Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Energy is reinventing itself. That is why Total is transforming and becoming Total Energies. Light. Hamjaboni. Sky Cable TV Kenya. Nidamgaithia ringi wapendwa. With much love. How are you doing today? Diagiuka de Grace wa Maura. Nigetha twaranirie. Are you ready to talk? Mwe tayari twaranirie kawaida uria tukiaranagiria. Ni njoketie ngatho muno ni kuheo kanya gaka ringi ni Sky Cable TV Kenya. Nigetha njuke twaranirie na ngauga ni ngenete ni gukorwo ndi hamwe na inyuĩ na ngakena ni inyuĩ aria tunyitanagira thiini wa show ino. Broadcast ino ni broadcast ikoragwo ri njega muno to tukaraniria tugateithania tukacanurana, and it is good, and ndirigwa ngigwa ndiraigwa no nguthii na mbere na kwenda twaranirie nigetha tugiage na ihinda riega riu. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twacokia ngatho muthenya wa umuthi nie na mwiroreri wakwa wa Sky Cable TV Kenya ni twacokia ngatho ni undu wa wendo waku wa magegania na gutuhe kanya ringi ga guka umuthi. Mwathani twauga ni wega ni tondu wa wendo wa magegania tugithi kwaraniria twarana mo na ithuĩ tuhe ugi tuhigie tweke tumenye uria turenda kumenya, na tondu wi hamwe na ithuĩ ri ni tukwagirirwo ni mahinda thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. Right, nie ni ndoka umuthi ngienda kumuririkania uhoro wa riathani rihanaga tari ateanĩirio kana tari ariganĩire. Ni all of us we might not be remembering this one. Nita kuga ithuothe nginyanie uguo njigana na ndi mukuru ni tuthiete twagithitie riathani riri hinya, which is the first commandment with a promise, and very important in our lives, na ngituma twagirirwo ni mahinda muno toguo ndauga. Na tugithie na mbere no ngukuria na gitio uririkane guthie kuria YouTube witu ya Sky Cable TV Kenya, subscribe maita maingĩ ukikora ritwa riu wahingurira Sky Cable TV Kenya red irakwira wega you have not subscribed for us, but I know you are willing to do so. Koguo warihutia kakengere kari hau uguo kakahutio uguo na kiara ni kari kwiraga subscribed igatuika black. Uguo ni kuga no subscribe channel eno itu, now you are now our good friend. I know you are my friend because the reason why you are watching this show is because you are a good friend. Please subscribe for us and you'll be blessed. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Umuthi ndienda twarie Exodus 20:12 na tuchoke tumi support na some other few scriptures about parents, children honoring their parents. Exodus 20:12 yugaga, honor your father and your mother so that you may live long in the land which the Lord your God has given you. Mwathani arogocwo atitia thoguo na nyukwa nigetha matuku maku magutura guku thi maingihe. Na riathani riu twaugaga tafoitiri twaugaga gukram tugakorwo ni twauga mathani macio kuma ria mbere nginya ria 10, which we need to go back twambiririe kuga mathani macio na twambiririe kwa exercise, because kiugo kia Ngai gititharukaga na tikuga tondu ate maundu ni mathite macenjetie na we are in another generation and things are going fast, na ni twathire cukuru tukiuhiga na tukimenya kwihumba wega na tukimenya kwaria githungu na tukimenya ma computer na tukimenya kwaria na thimu, na ringi aciari aitu aingi aitu they are not computer literate, they don't know even how to use the phone. Tugeciria ithuĩ riu ni twaneneha muno kana tutirani gukorwo tugitia aciari aitu. This topic is very wide tondu haria tukinyite, and especially the generation that is now, ihinda-inĩ rĩrĩ generation ĩrĩa ĩrĩkuo ni mathiete makiriganagirwo, na nikio turendwo first and foremost mundu wothe urarera mwana
muciari wothe ugite na kana ngai umuhete opportunity ya gukorwo ni muciari you are a young man there, you are a young girl there, and you have been blessed gutwika a mom na urio munini, because as we can see aria maratwika parents, they are still young, and it started with us. I remember when I became a parent, I was very young. I was a young mother. Ona diari na uge muingi na diari na wecirio, koguo no guthii uguo gutukore atiriri ciana iria iragia na ciana, they are still young, na no marera ciana ciao na o magikuraga mariganirwo ati ni kuri something in the word of God that speaks about or concerning parents and children and parents. And it is very important always to go back to our roots. Todo hede twari anini thwe undu uria twathiaga tukerwo ona shukuru piyo shukuru to hede aciarai, we used to sing the 10 commandments, we used to climb them. Wathi Sunday school, the 10 commandments was like it's compulsory. Before you do anything else, mukaba mukauga mathani 10 tia gaidu kanagena gaye githengia nie magathi mathiete no muthe ndingigena chance no guthomere, no ndingiremwo ni guthomera ri ninga guthomera hindi wengi. I'll come with those commandments because it happens I didn't have that paper, but I know I have a written paper somewhere. All the commandments are there. Na nirendaga tushuge no, unfortunately I don't have it now. Koguo no ne muona ndikwenda gwiko kwihingisha ngimauga gwenda uria ndi mauga mari very clear na magukinyirire wega uria magiru ni gukorwo mahana, because mathani 10 matingiehutanio na muturire uria turi. That is commandments iria Ngai yaheire Musa kirima iguru uria twagirwo ni gwika. Na ria gatano nirio ndenda tukiariririo muthi uhoro wa ciana na aciari. Ciana ni ciathitwo ni mandiko uhoro wa gutia aciari, na gutia aciari ni gukorwo na that attitude of honor, respect. You know that your mom, your father, they are there to be respected. You have to listen to them. Noria marauga ugathikira o nginya hindi ria urikorwo ukoretwo ukinyete mundu mugima wa kwehuta kurio, na wehuta kurio ona tariu ni ndi mukurugu. My mother is still alive, my mother is living, she is there. My mom, I love her so much. My mother Susan is there, na ndi mutete, I still honor her. Na hede ade atho mama de komane de da kweyuria ni ndete kamucemani na nyambire gwiciria ati do I honor my mother? How do I prove that I honor her? Mamu ituri wa bere kwenda muciari, kuhona muciari ni kumwenda, tondu angikorwo gwathikira muciari ri, it means you don't love them. In the generation that we are living, ciana ni hokete kaundu kage gokite gakarehwo ni muturire uria turi, and it is how it is what it is. Ati mundu ari na light yake, a kid has a right. Okay, maundu macio mothe ni maritio thiini wa Biblia, how parents should treat their children, but the children are commanded, it is a command to honor your parent. That comes without saying. Gutire kid ora compromise hau, na gutire kid ungiambiriria kuargue na kio kana kugaria gucaririria uria utangihona a parent. It is a command, and it comes with a promise. Actually, it is a command. It's the first command with a promise. Ati nigetha matuko maku maigihe magutura guku thi. I love that. Koguo ri ni hari undu ungelose. It is your choice. Kana ni ukuhona your parents, kana ni ukumahe respect, kana ni urithikagiririo marauga. You are a young kid there, you are a young man there, you are still with your parents, and you in future you want to have a family, and what you do now will determine what a family you make. Todo agikorwo ndurathikira muciari, ndura expect mwana waku agagwathikira. Tondu wa mbere ni ugwatitwo ni kiru, ni ngwenda gukumakia muno ngwire
Ũngĩkorwo ndũkũhona your parents wĩna kĩrumi tondũ ũrerwo atĩrĩrĩ ũtĩe thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ maku magũtũra thĩ ĩno maingĩhe ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ vice versa angĩkorwo ndũgũtĩa mũciari rĩ ndũgũtĩa babaguo na nyũkwa rĩ babaguo na maitũguo tondũ angĩ no marigwo nyũkwa nĩ kuga atĩrĩrĩ father mom and dad angĩkorwo ndũkũmatĩa rĩ ĩra rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũhoro ũrĩa wakwĩrwo ũtũre matukũ maingĩ thĩ ĩno rĩ and you might wonder why people are dying very young tugakora generation ino young nirakua na ihenya na igakua very very young. I don't want to say that it's exactly that is exactly the reason why our generations are dying young, no, but it might be one among many reasons. Totally hederia okuyananga ugathie astray ukaga gukorwo uria nda kuigua ciari akonta muiretu ugakararia muciari ni warikia cukuru kana na ndurikitie ugathie astray ukambiriria guikarania na iretu aria angi ugathie ukambiriria kunyua njohi ukambiriria kuikaria muciari endaga mwana wake alerwo wega aciari aria meno hatu wa guthomithia ciana mathomithie wega na nginya aria batari no hatu wa guthomithia ciana ciao no makoragwo mari na undu mararera ciana ciao wega na ono horo wa ciari no waritio tondu ona aciari nao ungiakurera mwana waku wega kana umurute wage kumuruta discipline either umunanie muno kana ninge umwathe na kiwatho gitagirire because a child is not supposed to be punished. No, a child is never to be punished. You can never punish a child. You can never punish a kid. You discipline them. No ge punish kana uone kuga you are losing way. We are supposed to discipline. Todo ge punish mwana re you answerable ona no ukoro re answerable kuri thirikari because that kid has a right. So what you do is discipline. Na madiko nego ne tuguthi tugithomaga madiko maingi muno mara support uhoro wa discipline a kid todo ona ni hari proverb yugaga atiriri spare the Lord spoil the child na thiko ciana itikihuragwo na umaga kuhurwo you know how to discipline your kid when they are small ikunya mwana mukunye mudeke amenye uguo deka ti wega mukunye like amenye uguo deka dad ndanakena no uguo deka digeka ringi to ni ndaigwa ruo you know you are not punishing them you are disciplining them so we must distinguish between discipline and punishment because you are not supposed to punish your kid na ithu henderia twagikuraga ri gutiakire rights reke ngikuhe uhoro ithu rutiari na rights gutiari na rights icio mugaga ati rights kwari kuhurwo wega ona gukiherithio na twaherithagio tukaherithio nginya cukuru ona cukuru twaherithagio tondu tungiahirie twaheagwo wira punishment ya gwika that was real punishment mukaheo kundu mugithuki mukonye ukaheo mugundo cimbe so twaherithagio cukuru na tukaherithio muci tondu wainuka naguo kuri o ringi ungiro ndu kuri irio you skip supper tondu woguo wekire. What do I want to say? I want to say in the generation that we are living you are very lucky people ati kuhurwo ni muciari ni kuri no ndungituma muciari ucio akorwo agithie kuri thirikari na thitangu ni undu wa gukuhura kana gukuherithia and na inyu muga take advantage ya gukorwo muri na rights. Na I'll tell you one thing, rights ici ciokire without knowing ikiehutia kirathimo kia Ngai tondu kirathimo kia Ngai ri gitwaranaga na gutia muciari na muciari ndari hindi angikuherithia kana akuhure ungikorwo ndwihitie na muciari uri ukihura mwana for nothing that is now abuse and they are answerable and they are supposed to be taken before kuri thirikari aikone kuri mundu ra abuse mwana tondu kwa abuse we know what is abuse nego gukorwo mwana ucio ndumwendete uramuhura mwiri wake ukamutihia kanoka you know what I mean. No sorry muciari wendete mwana wake ona ngimuhura amuhuraga ni kumwenda because they want to shape them, they want to mold them, they want to bring a very good product out of this person. Ni marenda mwana uyu agakorwo ari kindu kiega and many of us
nikio tuhotaga gukorwo tukiikaria nginya kundu kunene bururi nginya wogeni ugakora ni wiikaragia kuo no kahota ku handle maundu no kenyihia no ka pursue no ka excel tondu ni warutirwo discipline. The Lord was not spared. Ni wamenyete ati gwika uri kwaga guthie cukuru ri gutira cukuru ri kwaga kurikia homework ri kwaga kuruma muciari ri kwaga kuinuka tene ri gucererwo kundu, all those things ni tuwe waga gwikora muciari arenda waga gwikora mwarimu arenda ni uku get punishment na muno makiria no uri hutio mwiri ucio waku. Koguo tugikora turi kindu kiega muno, because you know what, when we are disciplined, when the good is jigua thahabu njega ngeragerio mwaki-ini iwe kiuma mwena ronge gakora ri thahabu njega muno no ndiari thahabu njega ni gucinwe cinagwo. I mean mwana no muhako muthomithie wega na riu ndirenda kwariria andu aria riu ona nginya ndi ndiyaririe tondu ithuothe we are children. I am a mother but I'm a child of somebody. Ni ndi mami witu, ni ndi baba witu, the rate my father wari mwega muno watutamuraga wega biu tukaigua wega na tutiakire na rights icio na ni njugaga uguo twekirwo ni wega because twaumire turi kindu kiega muno na twaumire turi andu ega muno ona rutani magituhura tugituika turi andu ega muno. But thank God generation ni yukite na gukamenyeka mundu agirwo ni kuhurwo ni mari rights na ni wega muno tondu nao kuri andu mahuraga ciana magagithukia kana mwana gaikorwo ona ni athuka makiria ni undu muhurire ora rahurwo ri ti mwega na ti wa kawaida. So I'm talking to all children, including me, because I still have to honor my mother. She is living, she's there, she's at her 80s, 80 and plus, and almost 90, because I think she's on her mid 85, 86 there. So I still honor her. When I call my mother, when we talk on the phone, I am so humbled. I choose my words, what I should say and what I should not say. I can never get mad with my mom. And old men and old women are still, they don't have that honor, the attitude of honor. Ugakora mundu ni arariria nyina o uria angienda. Ni ara ona ari mukuru, ona ringi ni muthuri mukuru nake wina family, but they can still talk to their mothers the way they want, not knowing they are buying a curse from them. What they will get is a curse, because the opposite of staying long, gutura matuko maige thinori, the opposite ni gutura matuko manini. Tondu wakia gutia thogu na nyukwari, what you do ni matuko maku manyihagio. Ngai ni ahete ni igite undu ucio na akawiga na mubango wake. Ukondo gutia thogu na nyukwa, ikondo gutia your parents, matuko maku magutura thino makanyihio. Ugagikora atiriri, we are dying very young but we don't know why. Tuli andu oge tuthiete cukuru, ni turathukuma twina mbeca na ni twina maundu manene, but we die young. I want to remind you that you should always honor your mother and father so that your days will be prolonged, so that you live many days in the land that the Lord has given you. Amen. Ephesians chapter 6 and 1. Irauga, children, obey your parents in the Lord, for this is light. Honor your father and mother is the first command with a promise, because it says that it may go well with you and that you may enjoy long life on earth. And I want to add, like I have said, that honor is an attitude of respect toward a parent. Honor is an attitude towards somebody. You honor somebody. We are honoring so and so with this because we respect them. They are good people. And when you honor somebody, they feel good. When you honor me, I'll always respond with good things. Reciprocity ni watho wakuga nipe nikupe. Ugikorwo ndugutia muciari, ndura expect nake muciari akwende. Actually kwiragwo mwana uria muremi ni guconorithia conorithagia ithe. Na mwana uria mwega ni guteithia teithagia ithe. Uria mukigu nake aconorithagia nyina. I don't know why. No atiriri, mwana uria mwega endetwo even in the community. You are good or the community no. Ni mwanake uria wang'ania mwega.
ni mwanake ura waragia na gitio. Now where we are, let me tell you about when we were our times. It didn't matter who is who, but a woman of my mother's age, a man of my father's age, men and women who are older than me, we had to respect them. We had to respect our brothers. We had to respect our sisters who are older than us. Actually, some of our firstborns and secondborns, when we were younger than them, they were like our dads. So we had to honor them. My brother, I'll talk to him being very humble. Digiroga igoro na jigwete nedirana neha asha, because in me nedarutirwa terere goteya mudura mukuru kurenie, goteya mushiari mutimia warikaria mami ni mami onake. So when I come across a woman of my mother's age or older than me, in a way that they are my mothers, they can be my mother, I'll respect them. Now here comes the generation that we have now. Now we can attest, and we are witnesses. We have seen this. Ate mwanake dage utira mutimia kana muthuri njira. Ona even in the streets, ona tagokore cities like Nairobi, anywhere. Ni ukuona mwanake ikarire ona tutetwa park. Hagoka rege very old man. No da mwana mudo shorege ni ane munogu muno ne ala deserve guikara thi. No mwanake ucio rege mena muiretu kana ona akirio wiki. They cannot wake up for that man to sit, because in them they don't have that honor. They don't know this commandment. And you know, it is coming with a promise. You will live long. It is not necessarily that these people might be your mother. Okay, God knows how to reward his people. Tariwa gikoro ni gutia mutimia wa rikaria maituguo na muthuru wa rikaria babagu hare hotho wa makoroka magaithia wega. Gwitu nitugaithanagia wakia wa ni kuria nyina wakia maitu. All of them ugo niguo tumageithagia kana ni mami uria ujiarite kana ndajiarite, they are all wakia maitu na wakia wa, meaning ni baba na ni mami. That's respect. Na njira-ine ndungitikira guthie mucemanagie na muthuri umuringage kiande. Nitweheraga kamwanya-ine, tweheraga haria kamwena-ine, muthuru ucio akahituka, muthuru ucio na nuwo rigwita akwire akugeithie kana akwaririe na gitio, no ni akurathima. Let me give you an example. There was an old man, not very old, but he was old on our times. Augaga Orwedwo. Letwa riake ritiari Orwedwo. Riari ringi, no Orwedwo atuirwo ni undu wa hingo ciothe mungiacemanirie na ni wamuhe gitio na ni ona uria we behave akwiraga Orwedwo. That means be blessed. Kirathimo kiu warekererie to ni mukuru kuri we, Ngai ara consider ucio ni baba wanyu na ni wamuhe gitio. Riu turona atiriri, the young generation ona akoneta bathi-ini kana matatu-ini ni ukuigua fio mwanake akiuga no kwagiru ni kumenya thaa ciake cia guka, ni ndingiukira ni ndirariha, ni I'm paying for my. Okay, sometimes you have to sacrifice yourself, not because ni right ya tiete nduri na right, you have a right. Tondu ria waigira ngari kwaria mari warihira giti kiu na wagirirwo ni gugiikarira. I thank God for the order ya ngari ria ciokire riu no mwaka cithio 90 ura ciganeire. Hari kahinda kurari corruption muno thiini wa ngari collapse, ati no muhaka muthuri na mwanake na muiritu na kana kanini maigiri ngari mahurirerio tondu you have to go home. Na wakega kwaica ngari no iyurireirwo ri nduguthie mucio. So what do? Old as you are, ugathi kung'ang'ana na anake njamba na iritu njamba ukigeria gwetha gati, no tondu we nduri na hinya muthuri ucio kona nioka ni anita cuma, ni muthuri munogu, ni muthuri uri na ura deserve gukorwo ari my father, no ni ngatuka comfortably ngaikarira giti ngari wega thie biu ndio thiini wakwa ri thamiri yakwa iranjira atia. Is it alive? I think I'm stronger because the Bible says anake metagwo njamba tondu mari no hoti. Kugu mwanake no ahote gustahimiri guikara anyitete cuma for 30 minutes
akinye hari arakinya no muthuri uyu ni akunoga muno tondu they are old. We know they are old. When somebody grows old, tale uni miaka eno ndenayo ndingihanyukanira muiritu wa miaka 20 ona ndingienda. I can't tondu miaka eno ni ngai, it is nature. Onawe muiritu na mwanake uraigwa we no rugari uria ungienda ugekwo matuko maku makinya na agikorwo ndukwenda makinye ri ndukamatiye. That comes without saying. If you don't want to be respected, tiga gutia andu aya tondu na ndugagikinyia hau tondu mandiko marauga atiriri matuko maku magutura muoyo ri kana magutura thi no hetwo ni ngai ri kana guku waheirwo ri uhoro wa gutura gwaku kuraringana na uria uratira aciari aku kuraringana na uria uratira the elders. Koguo ri weka uria ureka rumana tu we rumana tu hari rwimbo rwa rumana tu ruma muthuri ucio muthuri ucio roka ngari-ini uka murora uguo ukarigwo what is it ona gatindika uguo kamwa ni nini mzee bona unanisukuma ugacemania na mundu niakuruma we mutumia ni warumwo ni mwanake ngari-ini ukaigwa wathie thi muno ukona mwanake uyu ni warika ria mwanake wakwa ni munini muno no ni aria uru aidha neda kimura thie kana ora atia no ukaigwa ni aria uru. Let me tell you, it comes with a reward. Na reward ni gukorwo matuko maku manyihitio muno magutura guku thi. Let me ask, no tangenda gutura ihinda iraihu uti mutangenda gutura thi matuko maingi no gikorwo ndukwenda gutura thi matuko maingi ri we ndugatie aciari aku na ndugatie andu aria akuru kuriwe tondu they are all our parents. Whoever is older than me urio ciarite ciana cia rika riakwa, I am there to respect them na digitinda ngiringiririo kuma respect because they are my parent. Na nikio urona ihinda ria tene andu atene ukona mundu aturirie akura ona riu my brothers wakora mari okuo ni akuru, they are still there, they are strong tondu ni mateire aciari and they are still doing that. Ugakora ona mami ucio nake ari o muoyo tondu ni atiite aciari yake. That is how it goes. No riu ri generation iria turiri murarugamana mwanake na ithe agoka haha thithine wa ithe ona neramuringa. It has come to a next extent ati mundu ni akuhura ithe muiritu ni akuhura nyina na ni akumuruma ole kwako. But today has come to remind you, and if I can talk to you because it's about us talking here, we talk together. Can we go back to the 5th commandment and start honoring our parents, including those who are one age, who are at the age of our mothers and fathers? Can we learn to respect them because it's a command from God? And na promise ati ni gutura guku thiri. What will it cost me kwariria muthuri ucio wega kumwenyiheria kai gutinda ngimwenyiheria muthenya mugima kai tungicemania na muthuri ucio fengi munogu muno akorwo ni akora ndi mbere yake na nyone muthuri uyu ni mukuru na there are only a few people ahead of me. Why don't I give him a place? Just go. Kana why don't go to you serve mbere yakwa no riri ni kuremaga tondu riu niguo kire rights, and these rights ni iratuimithia kirathimo kia Ngai. So I am here the homothi ngikuririkania the 5th commandment. Leke itu te aciari itu wewe hau ni wathire town ona ni wathire kuria kungi wathire. It has been now 5 years, 2 years, you don't even call your mom, you don't call your dad, you don't talk to them, you forgot. Wabere, your mother carried you in her womb. And that's why God said that you must respect them. You must honor them. Actually, he says honoring. Kuhona ni gutia na njira nene muno. Mutumia ucio warire thina mieri kenda gukuite kana ni wa muthemba uriku. Iyo ni command. Honor them. Tiga kuga my mom wahana, my mom wekaga. This comes mwanake ora wahikia mutumia ora wahikio ku ni agiru ni gutia nyina mwanake ucio mwanake nake ni agiru ni gutia nyina mutumia ori ungi. It's families.
ndukauge ndugutia nyina mutimia waku tondu ti maituguo ndukauge ndugutia nyina muthuri guo tondu ti maituguo ni kirumi uregirira. Your days will be numbered. I don't want our people, I don't want our generation, I don't want our sons and daughters and even our age aria mariganagirwo ni aciari ugatura you don't care ni mehutirio thiini wa meciria maku. Those people, they risked their life. Maituguo aukuire mieri kenda na kireko kurire ku agiuka agikuongithia agiuka agikuhe irio agigwa kumenyerera agakuheaga mai baba guo taguo agithinika nawe. Some of them, they are very poor. No kuona andu ni marathimwo ni Ngai, mwanake ni arathimwo ni athie nginya university kana ni ona wira mwega kana ona ndathite university, but they are good. They are in a state where they can support their parents, but they forget. Muciari araragire, muciari akagetha bunu wa gwithamba, muciari ikarage nyumba eraura, muciari ikarage na njire tagirire, but you can be able to do what you can. I agree with you. Warerirwo nigetha witeithie, no ni ukurira riathani ria Ngai. Are you going to run away from the commandment of God? Do you know you can honor your parents with the little that you have? Jiguaga ire tumakiruta mawira makauga akiandikirwo muiretu wa wira na mbeca icio agatumagira nyina. Ni respect. Tikuga mbeca ndagirwo ni kwigurira nguo nacio kanone eke maundu manene muno nake, no agathie kamenya mami uria utumite ngorwo ni no nyote kwandikwo ri auhona ha nigu mutumira mbeca kana take care of our young siblings and my mother, niguteithia mami kurera ciana ici ngi kuguo ni maitugu urahona. Ugakora mundu ucio ni arathimwo muno, ukaigwa from a housemaid to a CEO tondu mundu ucio ringi ni ateire nyina kana ni ateire aria ona aria, you know, respect, honoring, it comes with us with a promise. And the Bible says it, the first commandment with the promise. Kia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku magutura muhuro wa riua maigehe. Proverbs 13 and 1. Proverbs 13 twambiria hau mrainwe mwera ugatiriri. Okay. It teaches that those who listen to their parents will gain wisdom. No rigwo muno atiriri we uthiete university na we wikite computer na we uragithomete tundu turagithomwo riu uri mugi muno na technology no rigwo atiriri ni wisdom uri ko dig gain kuma from my mom. You can always gain wisdom. Let me tell you, Jesus Christ was a very good example. The Bible says Jesus obeyed his earthly parents, and as a result, he grew in wisdom. If you want to know about that or to read about how Jesus obeyed his parents, you can go to Luke. You can read the verse 51 and verse 2. That is Luke chapter 2. And you can also read the whole story. Tondu gutwikaga Jesu ri akurire etigirite aciari yake nake akigia na wisdom. He gained a great wisdom from the father, from and their other parents. Nito yaciaritwo ni roho mutheru, but that didn't let him not to obey his other parents. He obeyed them. That's why he gained wisdom. Nake akiuhiga akiendagwo ni Ngai ona andu tondu akurire ari mwana mwenyihia, ari mwana wa gwathika na mwathikio na twathoma tuigwa ari mwathiki ari mwenyihia ona ari mwana umete iguru tondu he was a son of God. No tondu ni ari na earthly parents agika oria kwagiriwo ni gwikwo ndeiguaga we ni Ngai, ndeiguaga ni superior, agitwika example njega muno ya kwenyihiria aciaria yake. Enyihagiria ithe Joseph, akenyihiria nyina Mary, na maandiko no makauga atiri he gained wisdom. He grew in wisdom. Ni undu wa gutia aciari tondu it's a command from God to tia aciari aitu. So Jesus was an example, a good example, that we should respect our parents and love them, and let's value them because they are very important figures in our life. Like I said, that we should gain wisdom. A wise son, that's how the word says, he
heeds his father's instruction. Mwana mugi athikagiriria mataro maithe, but a mocker does not respond to rebukes. A mocker does not respond to rebukes ni kugatiriri kuri ciana itendete gutarwo na kuri muru na no uhote no umenye mwana ota no from looking on a mundu ari mukuru ta muthuri wa miaka 60 and over kana 50 and over kana 40 and over no umenye mundu tari na respect ginya na aciari yake tondu wa mbere ni ukuona mundu ndari na uwi mundu ndi ta muroge ndateaga ginya community kuri ari makiaria na andu ni araagiu akiaria ni uraigwa rimu muingi muno akiaria ni uraigwa fujo ukamenya mundu uyu ona kuri arereirwo ndateaga aciari yake. Show me who you are. Show me how you talk to people. Show me how you behave, and I'll tell you how you did, how you grew up. Nego kwira wendo ateiri aciari yaku tondu aikono ati ya muciari waku na ikomo muciari waku niago twarithagia na njira njega kaundu kau gatithiraga thiini waku tondu kahanaga ni kuorererio korererio. It is sealed. You have a seal of honor. You have a seal of respect. You have an attitude of honor in you. Mbegu ya gutea na kwenyihia iri thiini waku koguo na haria hothe urithiaga kana urariria mutungatiri kana urariria andu in the community kana urariria andu arika riaku muri hamwe ndi turi kumenyaga tukamenya we murerere waku wari mwana mutukutu ona uri kwanyu ndweiguaga aciari yaku because how you talk, how you argue, your arguments, what you release from your mouth, ciugo irio rutaga citari na kuria iri ciugo itari njega uri na handu wa urekanagia kiugo, but you know they are ni kuria andu very naughty okaginyo kari gwa twacio marereirwo ku they can no marie o kiugo giothe pana akirekanie na akigwete mundu ucio ni kuonania background yake na murerere wake either ari muremi muno kana the parents failed, because on the other side parents nituhetwo wira witu wa kurera ciana na gite wa kurera ciana tumendete na kumoni ura magiru na kuma discipline na kumonereria njira cia Ngai, because we must teach our children to love God. We must teach our children that there is a Jesus somewhere who died for us na niendete twana muno na ugirereke itwana tuke kuri nie koguo nginya we mwanake tari ungikorwo we urerete mwana waku ni wotumaga njohi ni wotumaga thigara muthia nake kirafu dashi ni ukeinwo kuri otukorwo ni mwitukiri nake nawe na ngari ni waraina nawe ni uraina, that family is now out of way. And na gutire ndura expect mwana ucio agutie agikorwo you share a bottle of beer with them, you share a dance floor with them in a bad attitude kana ndito ndurere hindi ya mukirikira finyu othe na mwana nawe mwari na ithe na nyina na muriu mari kirafuri na ni kurainwo nyimbo itia waganu na ni kurainwo maundu matari mega na ni kurekwo ndeto itari njega, ura expect mwana ucio coke agutia atia? Thie dashi no thie kuria kwagirire, thie na thuria rika riaku kirafu kia mayuthi muthuri uyu wako we mukuru tiga guthie kuo wakiria miaka tiga guthie kirafu kiria kiri na yuthi wako we wa miaka 50 na tiga guthie kirafu kiri githiago ni mayuthi a 25 na 20 na 30 makiaria tuire irario ku na nyimbo iria irainio cia mitugo yothe nawe uri ku no caria kirafu kiria gikwagirire. I am not telling you not to go there. You can go, you can have your beer. That is good for you because it is your choice. Na hindi rokaigwa ni ugatiga ni ugateithio ni Ngai ni ugatiga ni ndirenda wa utige tondu you can always be happy the way you want. It is a choice of life. No tiga guthie kirafu kiria githiago ni muru waku ati muthi munyuage kirafu kimwe murugu akenyitwo ni kairetu kanini nawe no urenda gukanyita nake nawe riu we mutimia mukuru kage kamwana gaku gatwendi gagithie kuri kuhari oguo nawe no uranyitwo ntu mwana twarika riake respect ni yagire muno gwendaga kugatiriri hone no ni njarie muno tondu nie agikorwo ndikuruta mwana wakwa gitio mwana ucio nginya family ria kagia nayo ndigakorwo ri na gitio tondu ndari thomete
Na nejugire spare the Lord, spoil the child. Parents, teach your children the way to go. Moni ure mau ikaranda matikariganirwo ni ona mariko ni maugaga onia mwana waku uri agirwo ni gwika na kuranda kariganirwo. That's the word of God. Anake aya ahinda-inĩ rĩrĩ mũndũ mwanake nĩ ũraigua wĩra ũngĩ ũguo wĩna ũrugarĩ na wĩ mwega na nĩ ũreka atĩ you have kids that are coming up. Rĩrĩa mwanake ũcio arĩ kũruma nĩrĩo ũrĩmenya gũtĩa mũciari nĩ kuga atĩa. Koguo reke twambĩrĩrie nawe ndĩrarĩria rĩu, reke twambĩrĩrie nani mami witũ arĩ o muoyo, reke njarĩrie mami witũ wega. Na rĩu kwanja tondũ mĩaka yake athiĩte agĩtuĩkaga kana, rĩu ndĩmuoya atuĩke kana gakwa to niĩ ndarĩ kana gake, ndĩmwende kũngĩhoteka ndĩ hakuhĩ nake ndĩmũthambie ndĩmwake tũmaguta ndĩmũhumbe gakuo ndĩmũthambie tondũ nĩ ngwenda kũmũhona na njĩra nene mũno. Agĩkorwo ndikũhota gwĩka ũguo na ndĩna ũhoti wa kũmwandĩkĩra mũndũ, reke ndĩmwandĩkĩre mũndũ, reke ngamwĩtaga maita maingĩ, reke ngamwarĩria. I honor them, tiga gũtuĩka mũregenyũku tondu mundu uria rigana mundu uria koragwo mukoyo gaya onyonie mugaire. Ungikorwo we mwanake uyu nduratia parents na ni ura expect ni ukuhikania na ugena mutumia because that is the protocol. Oro wa kuhikania na kugena muci niguo ura expect muci waku gakorwo hana atia, ura expect kana gaku gagutia atia. And do you know what, most of us tikuga baba witu matianyuaga njohi no ndũngĩamenyire maranyuari because they hid it from us. They didn't drink openly tondu ndakwenda kuhinga mwana uyu na ndakwenda mwana uyu akamutukia. In any case ona anyue ni akwe behave kana ne juga maita maingi like my dad. My dad ndaruaga ari muriu, my dad aruaga tondu ni ihitia riukire agukuhura wega na ndakundite bara njuru biũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩ ti njohi ĩtũmaga arũaga tondũ ihĩtia rĩu nĩ arĩona kana akĩrĩ mũrũi either way. No nĩ atĩrĩrĩ ndũkanyue njohi ũkage kũnegenera ciana ũgĩcirumaga kana ũkarĩria maitũguo nginya ũru, maitũguo ũrĩa rĩu ũgũciarĩte ũgathiĩ gwake wĩ mũrĩu ũkamwarĩria ũru ũkarĩria baba guo ũru, nĩ ũragĩa na ciana na nĩ ũrĩgĩa na mũciĩ. Ndikaigua arumwo nĩ mwana kana akũhure ndukanorie ndeto icio ciaumire ku. So etagwo law of reciprocity, ni ku reciprocate kiria urahanda nikio kagetha. Umuthi ndakwariria na kahora muno na nyendaga twaranirie uguo na ndiraria turi ithuothe nginya nie nĩ ngwenda matuko makwa maingihe muno na nĩ ngwenda gutia mami o riu ari muoyo ri, reke ndimutie, reke ndiyethere kirathimo kuri mutimia ucio, reke ndiyethere kaundu kangituma Ngai andirikane tondu ni Ngai ugite ati ni ngutura thi no matuko maingi. Reke ndikae kuigua ati ndagire gutura thi no matuko maingi tondu ndiathikire. Na riu ri many of us have failed, you have failed too. Na nikio ndoka nigetha riu umuthi tucokaniririe gucokaniriria maathani. Nĩ kwĩ buku ĩtagwo gucokereria maathani. Umuthi tutigicokereria rĩathani rĩrĩ tuge atirĩrĩ we will start once again. Ndiraririkanaga mami ria muico ndiwe ndahete mamiri, reke ngwire mwanake uyu kana muthuri uyu onae mutimia uyu kana muiretu uyu no ukorwo utari kindu no maituguo no akende muno ni kumuhe ciringi imwe kana ithano kana kaundu kanini muno ngimwikaga gitio undu atakariganwo tondu muciari hana meciria ma muciari mahana ma Ngai kana makana. Ni kuga uria kana gakenagio ni kanyamu kanini uguo niguo muciari akenaga. Ungiaririe muciari wega, ungimwenda muciari aigwe ni mwende mwana uyu ni anyende, mwana uyu ni andiaga, mwana uyu tukiaria hete gitio, just that tu no ukorwo nduri na mbeca no ukorwo nduri na hinya ukimwikira undu na ikorwo we na hinya no agirirwo ni kumwikira tondu ndugutura wiciritie ati ndugekira muciari no agirirwo ni kumwikira akonu urenda blessings from with them and blessings from God. Many of us no tukorwo tutakwenda guteithio ni ciana tondu ringi ni rakigwa atiriri to muhako hinyiririe mwana ni ukwenda mwana eteithie. But let me tell you, you still need to do something to your mom, you still need to do something to your dad.
nigetha wigire na kirathimo kiria riu kia muciari gitangihota kwaga you know you have to get it from them. Ni urona Isaka akeiya kirathimo kia Esau ni irio tondu muthuri ucio kirathimo giake nigetha arekererie anindaga tu adina dina tikuga ni thani 10 ni thani imwe tu arekererie kirathimo. Muciari u nigetha arekererie kirathimo ri, you don't have to build them a mansion. You don't have even ona muciari u kumurehaga na hakuhe nawe na kumwenda ni ukuruta kindu kinene muno na thiini na kuria oguo. Na nigwenda kwariria andu muno na ndamucokera ringi mwanake muciari wa mutimia waku ni muciari waku, nawe muiritu muciari wa mwanake ni muciari waku. Both of them no makurathime no rathimo muno tondu kuri andu o uria njugire mehuraga githuri. Ashana huyo mama sitaki kujua ni bibi yake ndio mtoto yake ndio bibi yangu asinisumbue. Why akai tumenyerere muno. Respect the elders, respect those who are close to you, like aciari umuthi ndenda kwaririria aciari. Respect ne thia ikarama muno tono mwaka tutiane ugakora mundu ni arenda nginya gutio ni mundu ra munini kuriwe, kana ni urenda mundu uria mukuru kuriwe akuinamirire aguthaithage, maybe because wina mbeca nyingi ni uikarite wega, kana meciria ni maku ni urehenia you are better than them. Ugeciragia order no igarurukia ku Ngai ndingigaruruka. Nduri hindi ungikura kuri your brother na nduri hindi ungikura kuri your sister na nduri hindi ungikura kuri andu aria maciaritwo mbere yaku. You are always a junior to them. Kogwo ukoraga families imwe ona aciari makahitia muno. Mwana uria munini ni arathimwo kana ni agithie korieka kana Ngai ni amwaramirie mihaka. Ugakora mundu uria mukuru ni imugitio kiria kimwagiriire. And the order of God is respect your elders. Kana ni ari kana ndari, kana ni ureciria wi muge muno kuriwe, kana angiona ni mathomithirie ciana ciao iria nini ikiuhega na ikineneha na igituika andu abata muno makiriganirwo ni aria mamathomithirie, makiriganirwo ate a brothers ciao na iretu cia wakuru ange mandikirwo maid na ange magithie makiruta wira muritu muno nigetha o mathome. You don't remember them anymore. That is no good. You don't have any blessings. Okay, na inyuari akuru ri, show love to your juniors. Do not expect uheo giteo ne juniors I called medete na ne wetuaga uru jugire ne watho wa uka na ni njuke tucemani haha tondu ndungikimena onumage kana uhurage tondu we mukuru wakwa ucoke no urenda ngutie no muno kono ugerie kurira bara ya mundu ria mukuru kuriwe umutie we na arehe bara ukamurira wina kirathimo kwa Ngai. No wina kirumi muno we munini gukorwo tagutia mundu ria mukuru no konania ona hanini andu ina gitio. Nie ni ngwenda gutia mundu ria mukuru kuri ni ngwenda ona kumuvario na njira ya mwanya, ona ngimwariria ngwenda kumwariria wega to ni mukuru kuri nie na ndikwenda gu compete nake no kuru wake tondu it is the order of God. They are older than me. I will respect them in that order. Kogwo ndamuthaitha muno generation ona ithwe ari karitu aria twariganirwo kuria tumite tukiambiriria guteaniria ciari, tukiambiriria kumahura tukimatunyaga migunda, tukiambiriria kumoraga, tukiambiriria ona nitwa ona ndumatunyire manyumba mao mari muoyo oragie ugaga mutimio ucio nyumba yo tondu kou nikuo njagirwo ni guikara ti gwake. Na ne you are mom, you are trying to get a curse from them and not onage matigo curse. They might not, because many of the parents mutiaciari mendaga muno gutigira ciana kirumi. The curse comes from God. Kariu ni dige curse ciana ciakwa tondu ndi muthomu na ona kungithia atia no hoire Ngai andeithie magaruruke.
no rere no magie na kirumi angekorwo ni ngai ura ugete ona weko na ndugwiko. That is how it goes. Ona tanno ndegire na kirumi kuma kuri muciari wakwa age kunuma no ngore ndageire ndiratura matuko maingi maundu mako matiegarira wega tondu uria ngai augite ndiikaga. I want you to respect. Negenaga muno ni andura maugaga mami ni wandeire but no ndiracaria kuri uri haria hothe ungikorwo mami uke no ngwendete mutimi ucio ringi ateire mwana njira-ini muthuri nake aciarire ciana agite agitiga nyina arere ukaigua ciana icio ciakura they want their father figures no ndweko ni wahikite na muthuri ucio ari muoyo na ciana icio ni ciake ciana icio ni cigua ni ikwenda ithe na ithe ringi athire agituika mungutu na kou we muthuri uyu wina kirumi kinene muno uhoro wa guthii ugitigaga ciana kuria watiga ti kirathimo ona ndukae kwigua ta we mundu wa bata muno ni uria wina ciana nyingi utigite na kou no ni ndirona mandiko-ini ma Ngai tene andu magicaririe ciana ciothe mwana wothe mundu waciaritwo ni mundu ni etanitio nake na ndateagwo na ndagagaritwa tondu ni wake na ni we aciarirwo niwe igathie na ondeo ari muriu wa ng'ania ari uguo gwathi uguo aciaritwo ni ng'ania ukaigua mwana gutiri mwana wakoragwo ndari ithe na gutiri mwana woraga na gutiri mundu mwana wakoragwo atiganirio ro uguo. Not many of them. If they were there, not many of them. Almost everybody had a dad. Na mari na figures icio ciao thiini wa muturire wao. Timothy ari na dad figure wake wetagwo Paul. Na uhoro ucio ni wagirwo ni kurorwo muno. So, uhoro wa gutia thoguo na nyukwa niguo ngwaragio muthi. Na ngona undu ucio ni tukwenda twiririkanie muno tondu ni twagite gukorwo tugiciria na tugakorwo twagite gukorwo turi andu maraigua wega muno. Okay, Ephesians 6 and chapter 4 irauga fathers do not exasperate your children. Now this the Bible is talking to the fathers because everybody has their laws. Fathers, do not exasperate your children. Bring them up in the training and instruction of the Lord. We don't make our children pay, we discipline them. We don't make our children pay, we discipline them. Aciari twero twende ciana, because there can never be children without parents, and there are no parents without children. Kogwa ikondo renda mwana agutere nawe twika mwega kuri mwana. Don't dukareke mapeni undu wa maundu, dukamaririe maundu moru kuri aciari marekagiriria maundu moru muno nginya mondo cia kaigwa ni mumene muno. Oloigwo ciana iraruta wira mambia kuriria menete, ona gikorwo mwana ucio wa mugirio takwenda, ona iko mwana ucio wa mugire na mahitia, ona iko itho wa mwana ucio ndumwendete. Love your kid, love them, they are your kid, they come from your womb. Dukamena mwana tondu ati aciaritwo ni ithe tendete kana ithe ni athire kana ni amuteire. No, they are your kid, own them, love them. Mani andu afata agituteaga ciana cia fata muno, ukamuikania na kou ndari na ithe haha, na ewe muciari single kana the vice versa, we muthuri muciari wa mutimia ni athire, ukamena ciana icio ugacihuraga ugicirumaga ihana nyina. Ni wathukia muno. O king ure uma thiini wa mwana ucio, o reverend ure uma thiini wa mwana ucio, o doctor ure uma thiini wa mwana ucio, we uka play part ya kuthukia. Encourage them, love them, let them honor you because you love them. Don't exasperate them. Train them in the ways of God, especially instruct them what they should do. Let them learn from you, and what you're doing is what they're gonna learn from you. Akone kuya uyaga mwana no kuya akowe muragani mwana ni guoi. You feed them by that way, they'll be that way. Tondu gutire mbegu ihanda gweta kamera. Lakini tu kurera ciana citu na njira ya ungai. Na kuria mundu angĩigua ni ateire gacira ucokaniririe. It is never too late to be good. It is never too late to come again. It is never too late kuriukia maundu maria makuite. Families, let us come together, children and parents.
no children we mothe ndamwariria reke ithuothe tutie aciari aitu reke tutie the elders reke itutie andu aria akuru kuri ithui mundu wa age ya mamu wanyu tiga kumuikania na kuja tiga kumugaga ati maitu guka no kona gatatari mundu no ni gukorwo kigwatira kirumi kinene muno ngai witu ro murathima mugithie na mbere na kwiririkania riathani ririte athoguo na nyukwa reke itu ture thino twakiheirwo ni ngai na tukiro to dominion na tukure mema ya nchi. How do we mema ya nchi if we don't respect our parents? Atuiguage muiretu ahubete nguire gukorio ni nyina ni nguire kwehu bakaja akamuria kana ni yaku uyu akiri mwire wakwa urajuria ki muiretu ona mwari guo ndaguka ndari kurio ro uguo na moso akuhure tondu kabego kau kari kura kari kanena nene akoni urumaga maito guo mwana wakwa gakuruma maita maingi muno na akuhure ni kongererwo kindu kinini mwanake wakwa ni uhuraga maito guo kana ukahura baba guo kana ukamuruma mwana waku no agakuhura utiri undu utari hagwo no wiririre muno no honoke no coke kwa ngai fuleti atari guthaka tondu hau hena thina munene muno na thino ndugutura matuko maingi wa gutia aciari koguo mwanake we hau muiretu we hau ni urarera ciana ni uracia ni urihikania na kana ndukahikania matuko manini matuko maingi ndugutura ithino aiko ndugutia aciari aku mutirega kwaniria na aciari. It is time you start reconciling na ndugeterere muciari ati ni wogoka ukuricancela jo approach them, look for reconciliation tondu we niwe wagirwo ni kunyiha. It is you who are supposed to honor. Maybe they did wrong to you, you mahone no ma respect no mere ro kumera no mende ucokeri buthie uturi uri gutura, but let that honor be with you. Like ukona gitio kira kiagirire like ngai macirage nao ni undu ore hi magwikaga taciari no we mahonura magirire na witurire thino no na maundu maria mega ma thino matunda ma thino merire wega no witurire na thayu tondu ati athoguo na nyukwa aciari na inyui rerai ciana cianyu na njira ya ungai na njira ya gitio ruta mwana kwaria ruta mwana kwihumba ruta mwana maundu maria magirire tiga kununurikia mwana reke mwana atige kurumaga muiretu wa wira hau reke mwana atige kwaragia uria kwenda nginya hari ageni reke utinda gukinania mwana uyu nigwenda gwahaicirire guku itiini ageni bari guku metha-ini mwana ndumwira gatiga. Train them. Aciari ageni aria mokite gugucera ni makurigwa atiri uyu ni mwana hana atia riria muraria haha na andu aroka akakirania kuri andu akamahambirira akaria irio ciao mwana ucio ni aratwira nyina ni hari handu afirite because atiana iciaragirio ni ithe na nyina ciana irutitwo ni citwiraga kana no generation ino kana no ari ni tumenyaga aciari ake they are doing the right thing kana mwana uyu ari moko-ini mega mwana utari moko-ini mega ni tumumenyaga na tiga guthukiria mwana waku muturire ukiuga ni kumwenda mwende tondu ni muturire wa muthukiria. When they go there in the world ni makarituhirwo muno ni maundu tondu magathi macemanie na andu oru muno ari uria wa murutire kwaragia ari uria wagire kumukania arumane kana behave oru acemanie na njogo ingi kuria njuru makiria muturire wake uthuke muno tondu nginya kuhurwo muno noragwo nekwo ate tondu muthaitha. That is the world. Hindire wau magorogo ri wau makuri aciari aku wathie bururi wathie thi ucemanie na maundu maritu muno no mundu wothe warerirwo wega na gikone atete aciari nari na attitude ya hona eturagira kundu guothe na niweturie kundu guoke o kundu guothe. I can tell ugakora mundu uri na maundu macio mega ona kuria thie ni eturagia tondu kiundu giki na mbegu ino ni thiini wake. Ngai aromurathima tugithie na mbere na kwiririkania riathani riri na kuritea na kuriathikira nake Ngai the witu aturathime twiturire thino matuko maingi ino tuhetwo ni Ngai. That being said, I want to remind you once more, subscribe for us, follow us on Facebook, like our page for the glory of God
and I salute you. Shalom. Thengio mwathani ndagucokeria ngatho ni gutwe kanya kau na ni wega ni tondu wa muthikiriria wakwa ni wega ni ugu waturuta wi murutani wa goro muno na ni tugucenjia na ni tukwambiriria gwathika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia amen.